Teresa mamake Mũraya nĩ akorete haceke mũno thutha wa Kenya kũmũingĩrĩra na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũpost mbica arĩ na nguo official mena mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Topet Meru. Maya mahanĩkĩte thutha wa Teresa gũteng'eria hinya rĩa kamũtĩ thĩinĩ wa page yake ya Facebook na kũrekeria post ĩmwe makenete mũno agĩcokeria mũingĩ wa Meru ngatho thutha wa kũmamũkĩra na gĩtĩo kĩnene hamwe na kambuni ya Spencer Premium. Akenya kana mafans a Teresa nĩ marutĩte mawoni mao thĩinĩ wa comment section, aingĩ magĩtara Teresa atigane na nguo ndaihu na arĩa angĩ makĩmũgana ũrĩa agĩte na mwĩrĩ mwega, and these are some of the comments. Peace of mind. You can never get a body like this. When you live with a narcissist, they drain you to the cause. See how you are glowing. Teresa mamake Mũraya, train yourself to carry a leso. Mafiriri ni ya church. Niki pressure. Hata trouser unaweza vaa. Kwani nguo mrefu ukienda show achana nazo. Teresa responding kuri fani na kumshokeria ate, "Woi, why? Sasa nasivagi trousers ndafanya nini kwa lori?" And this is how Waithaka performed live at Meru na Teresa mamake Mũraya. Tukira ndeto ingĩtigĩte mafans na ciũria nyingĩ nĩ atĩ rĩu Kagema Mũraya nĩ akorete haceke thutha wake kũingĩrĩrwo nĩ mafans a Teresa mũno after gũpost video mena Teresa gwa Teresa mũciĩ makĩina challenge ya rwĩmbo rwa Teresa. Mafans nĩ monanĩtie marakara mao thutha wa post ĩno. He quote some of the comments iria Kagema atũngĩtio nĩ mafans ake na Teresa. We are happy, huyo ndiye Wabuzi. Huyo mwingine hakaite pia Karagwa kwa na matatu. Huyu bora ashibe ako sawa. Walichukia Teresa juu hakuwa na kitu, lakini sasa hivi wako na pesa na gari mpya, ndio maana unamnyemelea. Fear in-laws. Hapo Teresa ana force smile, lakini this guy Aki is always supporting his brother, akienda kwingine anamfuata. Teresa ana furaha, una force. Na ũguo maũndũ makĩhana mbere wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũsubscribe, kũ-like, gũ-share ũndũ ũmwe na gũ-comment nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩ mahiũ matarĩ marahora, mũnyo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. Stay tuned for more updates.